Cai witagwo cai nĩ iria, tondu utakĩrĩ iria nĩ turugi. Na tondu thogora wa iria no gũthiĩ na mbere ũrathiĩ ũkĩongererekaga, arĩmi nĩo marainukia kagĩna karĩa gothe karakorwo iria-inĩ. Gakũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa, tabarĩra nĩ Kayũ ka mũrĩmi, nĩ njĩtagwo Mũcirie FM. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩririkana nĩ tũrakĩire ng'ombe citũ cia iria. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtaaramu wa ũrĩithia wa mahiũ, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũtarĩria nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩona umithio kumana na ng'ombe itũ. Ngacokia ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ. Thank you. Na no twende tũkũmenye ũkĩĩta mũtaaramu wa mahiũ nĩ ũtaaramu ũrĩkũ ũyũ na ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra waku kũ? Thank you. Njĩtagwo Dr. Joseph Karanja na ngoragwo ndĩ mũtaaramu wa mahiũ. Nĩ gũthomera thomeire wĩra ũcio wa gũthondeka mahiũ na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio kwa mĩaka mĩingĩ. Na rutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Coopers, na ithuĩ ta Coopers tũkoragwo tũkĩtwarĩra arĩmi ũhoro wa kũmathomithia ũrĩa mangĩhota kũrĩithia wega na kũgacĩra ũrĩmi-inĩ. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩrora karia bũrũri-inĩ wa Kenya. Karia nĩ karakorwo gagĩthigitha andũ tondũ matirakona. Na hihi mũrĩmi nĩ arakorwo akĩona baida ũrĩmi-inĩ wa iria? Iria reke njuge ihinda rĩrĩ rĩna thĩna mũno rĩtironeka, tondũ ng'ombe iria twĩ nacio itirahota kũruta iria rĩa kũigana thoko ĩrĩa ĩkuo. Koguo nĩkĩo ũrona mathogora ma iria mathiĩte mahaicĩte, na ũgakora atĩ namo mahiũ maitũ matirahona, matigĩtwo wega, koguo matirahota kũruta iria ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta. Ũguo mũrĩmi wa ng'ombe harĩa ona no ũkorwo ndarakorwo agĩkinyanĩria, ndarakorwo akĩona iria kumania na ng'ombe ciake ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo tũrona rĩu, tondũ kũringana na ũrĩa tũĩ, angorwo wĩna ng'ombe ya iria nĩ gũkorwo ĩkũhe iria, no ũrakora atĩ ng'ombe handũ ha gũkũhe iria rĩngĩ ĩrakũhe gĩkombe kĩmwe kana ikombe igĩrĩ, tondũ ndĩigĩtwo wega. Na makĩria mũno gũkorwo atĩ ona kwambĩrĩria kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ ti ng'ombe ya iria, tondũ wayo nĩ gũkorwo nĩ wanjĩrĩrie na ng'ombe ya iria, ng'ombe ĩna ũiria thĩinĩ wayo. Ng'ombe ĩyo ĩna ũiria rĩ, tukiuga ng'ombe ĩna iria rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ng'ombe mũthemba ũrĩkũ? Tondũ mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũgĩakĩra ng'ombe na tũrarĩ na mũtaaramu ũngĩ aratwĩra no kinya twakĩre ũrĩa kwagĩrĩire. No ng'ombe ĩno tũgũkorwo tũkĩrehe mũciĩ ũyũ twamĩakĩra rĩ, nĩ ng'ombe ĩrĩkũ ĩno? Ng'ombe cia iria iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Kenya nĩ ta mĩthemba ĩna kana ĩtano. Wa mbere, ng'ombe ĩrĩa tũĩ iria mũno rĩngĩ nĩ ng'ombe ya Friesian, na nĩ tũciĩtaga Holstein kũringana na kũrĩa ciumĩte, Friesian kana Holstein. Na nĩ tũrĩ na mũthemba ũngĩ wa ng'ombe wĩtagwo Asha, na nĩ tũrĩ na mũthemba ũngĩ wa ng'ombe ya iria wĩtagwo Gansi, na nĩ tũrĩ na mũthemba wa iria wĩtagwo Jersey. Na he ng'ombe ici watũgwetera nĩ ng'ombe ĩrĩkũ ĩna iria rĩingĩ? Tondũ niĩ hwainĩ wa ũmũthĩ niĩ nĩ karia ndĩrenda. Nĩ iria ũrenda. Ng'ombe ĩrĩa tũĩ iria rĩingĩ mũno nĩ ng'ombe ya Friesian kana Holstein. Icio nĩ imwe, na igacokererwo nĩ maita maingĩ nĩ ng'ombe ya Asha. Oguo ngũcigwetete ũgathiĩ kwĩ Gansi, ũgathiĩ kwĩ Jersey. No rĩu ng'ombe icio nacio, ng'ombe ĩrĩa ya Jersey nĩ gũkorwo ĩna iria rĩnini gũkĩra ĩrĩa ya Friesian, no narĩo iria rĩayo maita maingĩ nĩ rĩkoragwo rĩritũ, rĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Aya, nĩ tũrore ng'ombe mũthenya wa hwainĩ. Tũkĩrora ng'ombe ya Friesian, ng'ombe ĩno nĩgetha tũkorwo tũkiuga atĩ nĩ kũndehera iria rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩka? Kana ngũmĩoya ndĩ ta mũrĩmi tondũ ndarĩkire gwakĩra rĩ, ngũmĩrehe ĩha, ngũmĩrehe mũtama, ngũmĩrehe ng'ombe ng'ima, ngũmĩrehe njaũ, kana ngũmĩrehera ha gwakwa? Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ gũkorwo atĩ breeding, yani ũrĩa ũgũciarithania ng'ombe ciaku nĩguo gũkũrehera baida, kana nĩguo gagakũhe mũico-inĩ ng'ombe ĩna iria. No ũkorwo ũmũthĩ ndũrĩ na ng'ombe ĩna iria, no ũhũthĩre ng'ombe ĩyo wĩnayo ĩtarĩ iria, gũkorwo atĩ nĩ ũgũciarithania ng'ombe cigakũhe iria thutha-inĩ. Koguo maita maingĩ ona tugaga korwo no kũhoteke mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra ng'ombe ĩrĩ nayo. Nĩ tondũ wahota kũgĩra ng'ombe iria rĩingĩ, no ũkorwo management yaku ndĩkinyĩte level ya gũkũhe iria rĩingĩ. Hũthĩra ng'ombe ĩrĩa ĩnayo ũciarithanie nĩgetha ũthiĩ nginya ũgakinya gũkorwo atĩ ng'ombe. Ha gũciarithania mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka atĩa kana agĩrĩire nĩ kuona ũũ? We ũkĩrĩ mũtaaramu, ũkĩrĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe, nĩ ndoka ndakuona ũgũkorwo ũkĩenda ranjĩke atĩa?
Riu kindu kia mbere ni atiriri ni njagirwo ni gukanyone ng'ombe iria winayo nigetha nguteithĩrĩrie gucagura mbegu iria ukuhuthira hari guciarithania ng'ombe ciaku. Uguo murimi ndakorwo akiguthuka ati ni aronire kwa nyina Njoroge kwina ng'ombe muthemba muna na kiaguthukire na kiaguthukire ng'ombe yaku iyo niyo tukwanjiriria nayo. Aya ni twanjira ng'ombe ya murimi tocio ndagweta nyina Kamau haria. Ng'ombe yake agirire ni gucagura breed iriku nigetha akorwo akiona faida ati kana agirire ni gwika ati wagirwo ni kugia na kindu gitagwo breeding goals weta murimi umenye atiriri ndira breed nigetha muico-ini ngakorwo na ki ni njui kindu kia mbere kiria arimi maroraga ni horo wa production na tukiaria horo wa production ni iria muigana wa iria na riu ri angorwo ni mbegu iria ukuhuthira ri mbegu ciothe itihanaine mbegu cia mubira to nicio tukwenda kuhuthira cia AI ng'ombe citihanaine kana ndume itihanaine ni kuri ndume ciaritwo ni ng'ombe iria ni kuri ng'ombe iciaritwo ndume iciaritwo ni ng'ombe tari na iria koguo riu angikorwo mugoroto waku wa mbere ni kugia na iria kindu kia mbere ngugucagurira ta ndagitari ni mubira uria ungituma mori iria igaciarwo ni ng'ombe yaku igakorwo ina iria koguo the first goal ni production. Goal ya keri ni ati iria riri ritigakorwo ni iria ritari na components kana iria rikorwo rina uigirire kwa iguru kiria kirendeka thiini wa iria tondu iria ni rikoragwo na mai ni rikoragwo na protein ni rikoragwo na fat na indo icio ciothe no ngunya cikorwo ci thiini wa iria ni kuri ng'ombe ikirora ni tha haria tukiuga thogora wa iria wi iguru kana wi thi uno ukorwo na iria kuria turorete iria riria ona aremi thiko ici mundu hata gutwara iria dairy rithimwerwo ni ekirite mai na ti mai ekirite no ni ng'ombe yake ikoragwo na unyihu wa maundu maria makoragwo thiini wa iria kana components thiini wa iria kuo nikio turauga atiriri nguru mwe yaku ita murimi ri cagura ndume iria igaguteithiriria iraringana na kiria urenda iria riaku rigakorwo rina maguta na rina protein rigakorwo ri iria irito na watwara dairy rikugurwo wega. Undu wa gatatu ni horo wa fertility kana horo wa uria ng'ombe cigwatagia nigetha ng'ombe yaku ikorwo ni iraheo ndume na ikagwatia uhoro ucio ukoragwo thiini wa ugakorwo ugitherema uguo ti ati ukoragwo we gene ti ng'ombe ciothe ikoragwo ti ng'ombe ciothe cikoragwo na uigirireku ucio wa gukorwo ati ni iragwatia cia heo ndume mbegu nicio ideterminaga kana ng'ombe yaku ni ikagwatia kana ni ugutherema kagimara ni igakorwo kana ni igakorwo ikigwatia riria heo ndume. Undu wa ucio ungi ni ati ni wagio ni kurora horo wa health na horo wa health ukoragwo o thiini wa mbegu iria tuhuthagira ni kuri ng'ombe cia kurwara angorwo ni mastitis riria mahitukira mugunda waku ti ng'ombe ciothe cirwaraga ni kuri gukora ng'ombe no hingo ciothe guka mastitis no niyo yambagirira na ni kuri ng'ombe taroraga thiini wa kigo kiu uguo ni maundu magirire ni gukorwo ukirora wi hareta ndugakorwo ukiambiriria ndugakorwo ukiguthukira ndukaguthukire reke ndagitari agucagurire mbegu akwire atiriri agikorwo ng'ombe iria wina cio ni ikorwo na thina wa mastitis ri mbegu iria guka gugucagurira nigetha tuhe ng'ombe no ru turarehire ri ikorwo ni mbegu itagaguthumbura ona ya mori iria gaciarwo ndigakorwo iguguthumbura no horo wa mastitis na tukiari cia kuhe ng'ombe mbegu ng'ombe yakwa ndamirehe haria yagirire ni kuheo mbegu ri na ngumenya ati ni yagirire ni gukorwo ni kiheo wa mbere muthenya uria riu ng'ombe yaku igakorwo ni kuheo ndume no nginya urore dalili cia kuonania ati ng'ombe yo ni irenda ndume. Wa mbere ng'ombe ni yanagia ona wi haraihu ni ukuigua ng'ombe yo ni irania uria itanagia kawaida umikuhiririe riu nigetha umirore. Wa mbere urore kana ni iraruta giko na giko kiu gikorwo ti giko gia kurwara tondu no ikorwo iraruta giko tondu hi ni iraciarite na ndinathera nyungu koguo ni iraruta giko ni giko githeru mucus irauma kumana kuria nyungu ya mwana ni ukuona ikiumana haria thutha umirore. Ucio ni undu wa keri. Undu wa gatatu ng'ombe no ni haicagirirwo ni iria ingi anga kuri na ingi ci thiini wa kiugo ng'ombe yo ni irugamaga ihaicirirwo na riu nigetha ndagitari amenye kana we umenye ni iriku irenda ndume ng'ombe iria irugamaga nigetha ihaicirirwo iyo niyo ikoragwo ikienda ndume no ng'ombe itari na muruki ni ikuhaicirira iria ingi no yathi kuhaicirirwo arimo ni makorwo magitukania hare magitengerera ng'ombe iria itarenda ndume. Riu niho ndirauga atiriri ng'ombe iria irenda ndume ni ihaicagirira iria ingi nayo ni irugamaga ihaicirirwo no iria itarenda ndume ni ihaicagirira iria ingi no yathi kuhaicirirwo yekura igakorwo ikiura ndigweterere ihaicirirwo. Aya ng'ombe ino ni tumihe mbegu na ni twakorwo tugithura mbegu kuringana na maundu maria wakorwo gitutariria haha mbegu ino tukumihe ri na iguikara ihinda rigana atia wona twakorwo tukumiona rucini ng'ombe wagirwo ni kuheo afternoon agikorwo we dalili cia mbere iria wonire ni rucini wokira thinacara ng'ombe yo
muthenya wothe nä igåkorwo ä njega ya kå ndume nginya hwainä thinacara gå kä ria hau nä å racererwo na ndå kamä he ningä tene agä korwo wamä ona rå cinä thinacara ndå kamä he atä thaa ithatå thaa inya ng'ombe ä yo no yage kå gwatia tugaga yetererwo mathaa 12 kuma harä a wamä onera no rä u nä mathaa 12 tå raciumu atä we rä rä a å mä onire nä kwanjä rä irie na kå u mbere kä ndå mathaa matandatå å guo no ko yanjirie thaa thita no we uma toro rä u tondå nä wokä ra na nä hä ndä wamä ona rä mathaa 12 wä namo kuma rå cinä nginya hwainä ng'ombe ä yo no ä heo ndume na ndagĩtarĩ we mwene rĩrĩa ndĩrĩũka nĩ ndĩrĩhota kũmenya ng'ombe ĩyo kana ĩna mũrukĩ kana ndĩrĩ na mũrukĩ tondũ nĩ ngorora dalili iria ingĩ citũmaga menye ng'ombe ĩna mũrukĩ kwa mũhiano no ĩkorwo rĩngĩ ona nĩ tunĩhĩte na haha thutha kana ĩkaimba maũndũ macio nĩ maranyonia atĩ ng'ombe ĩyo nĩ tayari gũkorwo ĩkĩheo na rĩrĩa ndĩrĩikia guoko nĩgetha he mbegũ nĩ ndĩrĩmenya tondũ nĩ ndĩrĩigua kana nyũngũ ya mwana kana cervix nĩ hingũkĩte nigetha hote kuingĩria macini ya gũkĩra. Nĩ ũtaaramu wĩho arĩmi matakoragwo naguo. Ũtaaramu ũcio mũrĩmi ndarĩ naguo no ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũka nĩ ekũhota gũgũteithĩrĩria nigetha ng'ombe ĩyo ĩheo ndume. Ng'ombe ĩno nigetha ĩgwatie rĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa feeding ũhoro wa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhe ng'ombe kũmĩhe irio rĩ no nginya ĩkorwo ĩna body condition ya kũgwatia ti ng'ombe yothe. Nĩ maũndũ marĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ tũtirenda kũrehe o ng'ombe atĩ twĩcirĩtie o baida no tũkorwo tũkĩenda gũtaũkĩrwo makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema ũrĩmi-inĩ witũ na niĩ tũkomba gũkinyia hau twambe tũkuje tũmaĩ twĩ haha tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra ng'ombe ĩno nĩ atĩa njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩmĩrora nĩgetha ndakĩmĩhe mbegũ ndĩgakorwo ĩkĩgũithia mbegũ tondũ kũrĩ arĩmi ndĩrakorwo tũkĩaria nao makanjĩra ng'ombe yakwa nĩ ĩgũithagia mbegũ ng'ombe yakwa ndiĩ ndũraga harĩa ndĩmĩheaga mbegũ na hwainĩ wa ũyũ mwĩroreri wakwa nĩ ngatho ngũgũcokeria nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũtũmĩra na ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku hwainĩ wa ũmũthĩ kĩgiĩ ũrĩithia mũkinyanĩru wa ng'ombe cia iria tũtũmĩre na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria haha ndagĩtarĩ eha nĩgetha agũcokerie ciũria ciaku ciothe namba itũ nĩ 21182 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria kinya harĩa Facebook ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũrĩithia mũkinyanĩru wa ng'ombe cia iria nĩgetha ũkorwo ũgĩtherema ũrĩithia-inĩ wa iria ng'ombe itũ nĩ twamĩhe mbegũ nĩ atĩa twagĩrĩire nĩ kũmĩkĩra ndagĩtarĩ rĩu warĩkia kũhe ng'ombe yaku mbegũ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu tũroraga nĩ ũrĩa tũkũiga ng'ombe ĩyo na ũhoro wa kũmĩhe mahuti na irio tondũ angĩkorwo ng'ombe ĩyo ndĩigĩtwo wega ndikoretwo ĩkĩrĩa wega ndikoretwo ĩkĩheo indo iria ciagĩrĩire ta macumbĩ ng'ombe ĩyo wa mbere no yage kũgwatia koguo nĩkĩo ũkoraga ng'ombe thutha wa thikũ 21 nĩ yacokera kana ona nĩ yagwatia yacoka yaikara ta mweri ũmwe na nuthu ya abort ũkona ningĩ nĩ yacokera. Na nĩkĩ gĩtũmaga tondũ ciũria iria ndĩrona igĩũka haha na nĩ ciũria cianjirie kũingĩra nĩ hau abortion ya atĩ nĩ ndamĩhe mbegũ nĩ yaikara nĩ yagũithia mbegũ ĩrĩa mwana mũrĩmi kaingĩ arathiĩ na nĩ ũrĩa ĩragũithia ndĩrathũkia o mbeca ĩrathũkia kinya mbeca iria ina harĩa kabere nĩkĩ gĩtũmaga nĩ maũndũ marĩkũ matũmaga ng'ombe ĩkorwo ĩkĩgũithia mbegũ? Rĩu wa mbere nĩ ũguo atĩ ng'ombe ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩheo irio wega wa kerĩ nĩ atĩ ng'ombe tondũ nĩkĩ ĩrabatara mwĩrĩ-inĩ wayo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra mbegũ ĩrĩa ng'ombe o ta mũndũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo irio balanced kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ balanced diet ĩkorwo atĩ irio icio ciĩna energy irio icio cikorwo ciĩna protein ikorwo ciĩna minerals kana macumbĩ na ikorwo ciĩna vitamin na mũico-inĩ ng'ombe ĩyo ĩheo maĩ koguo ĩngĩaga maũndũ macio matano na mũigana ũrĩa wagĩrĩire ng'ombe ĩyo nĩ kuonania body condition yayo ndĩtĩkĩrĩte gũkorwo ĩgĩkua mwana na koguo nĩ gũkora ng'ombe ĩyo nĩ yarekia itumbĩ rĩu na ndĩkũgwatia tondũ ĩreharĩrĩria nĩ ũndũ wayo mwene na nĩ ũndũ wa mwana ũyũ ũroka. Nĩ gĩthomo kĩnene na nĩkĩo ona tũkĩrĩkia tabarĩra ĩno nĩkĩo twĩraga eroreri aitũ mathiĩ na mbere na gũtũria ciũria ici Facebook twĩna SMS no matũhũrĩre thimũ matũrie na nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta maingĩ na maingĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe. Aya ng'ombe itũ nĩ yagwatia reke tũtigane nayo yaga kũgwatia tũthiĩ na ĩno yagwatia ĩgũikara ihinda rĩigana atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ kũmĩrora kuma o mũthenya wa mbere kinya ĩgakorwo ĩkĩgĩa mwana harĩa? Aya ng'ombe ĩyo rĩu tondũ nĩ yagwatia rĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kũheo cumbĩ na cumbĩ ũrĩa tũheaga ng'ombe ĩgwatĩtie ti ũrĩa tũheaga ĩtangĩkorwo nĩ gũkamwo ĩrakamwo angĩkorwo nĩ ĩrakamwo ĩheagwo cumbĩ ũrĩa wa gũtũma ĩrute iria na ĩkorwo ĩgĩteithia mwana gũkũra nginya rĩrĩa agaciarwo.
nginya rĩrĩa gakinya ihu rĩa hena macumbi matiganu na nĩ njũĩ mwĩ kambuni ta ya Coopers nĩ mũkoragwo na macumbi ta maya na nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra na nĩ macumbi marĩkũ na mũrĩ ũkoraga mũgĩũka haha kaingĩ irio nacio ngũkorwo ngĩmĩhe irio atĩa na maĩ ngũmĩhe atĩa na ũkĩrora tabarĩra ta ĩrĩa tũrarĩ na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩrĩire ũhoro wa ũtheru mũno ũtheru wa harĩa ĩraikara ũtheru wa irio-inĩ ũtheru wa maĩ-inĩ na ũtheru kinya wa aruti a wĩra nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩkĩrĩra nĩgetha ndĩmĩhe kĩrĩa kĩagĩrĩire irio-inĩ irio-inĩ wa mbere nĩ tũmĩheaga mahuti marĩa twĩtaga foda no iheo nyeki ya hay no iheo thara na thara ndũgakorwo nĩ thara ũrĩa mũraihu wa biti 7 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ wa buti 4 ũtemwo na ndĩkaheo wĩna maĩ ũkorwo nĩ ũkũmithio kana ũigwo wanĩkwo ũite maĩ mothe nĩgetha ng'ombe yaku ĩkorwo ĩrarĩa na tũkwaga kũmĩhe kĩrĩa tondũ niĩ njũĩ thara kũrĩa gĩcagi gwitũ twathi guthũkaga mũgũnda tũkaugaga thara karĩa ka mũcacana tũkamĩrehera tũkaguthũka tũgatwara ng'ombe kũrĩa rũru ĩkerĩra nyeki hĩndĩ ĩno tũramĩhe nyeki nyũmĩrĩru nĩkĩ kana hay ĩno nyũmĩrĩru nĩgetha ng'ombe yaku ĩkorwo ĩgĩgũteithia kana ĩkĩkũhe iria rĩingĩ na ĩkorwo mwana akĩona kĩrĩa gĩothe arabatara yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo dry matter koguo nĩ ta kuga atĩ ng'ombe ĩheagwo mahuti kũringana na weight yayo angĩkorwo ĩna kiro 400 yagĩrĩirwo nĩ kũrĩa dry matter ya kĩndũ 4% ũguo nĩ ta kiro 16 cia dry matter ũngĩmĩhe mahuti maigũ nĩ kuonania maĩ nĩ tũĩ makoragwo thĩinĩ wa mahuti kĩndũ 75% ũguo nĩ ta kuonania ũngĩmĩhe mahuti maigũ kĩndũ kĩrĩa gĩkũingĩha thĩinĩ wa nda nĩ maĩ ĩngĩkaruta kiro 16 harĩ mahuti mena maĩ no ĩrĩire mahuti ta kiro 500 matingĩiganĩra nda ĩyo koguo ndĩkũrĩa tũmahuti tũnini kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkinya thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo nĩ kĩndũ kĩnini mũno kiro 3 na tũrauga ng'ombe yayo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa kiro 16 koguo mahuti matikaheo me maigũ maheo me reke ĩnyuĩre maĩ yabatara no mahuti marĩa gũkorwo ĩkĩrĩa makorwo nĩ dry matter rĩu ĩcoke irio ici no nginya cikorwo nĩ iratukanĩrio irio cia mũtu iria twĩtaga na gĩthũngũ concentrate na concentrate ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩtwo indo iria ciagĩrĩire nĩ hegũkorwo hena cumbĩ nĩ hegũkorwo hena protein nĩ hegũkorwo hena energy thĩinĩ wa irio icio tũreta concentrate na icio gũkũringana kana ng'ombe ĩyo nĩ ĩrakamwo angorwo nĩ ĩrakamwo yagĩrĩirwo nĩ kũheo kũringana na production yayo tugaga angorwo nĩ mori yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo ĩkĩheo kũringana na ũritũ wayo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩa kĩndũ kiro 1 kinya kiro 2 cia concentrate na itukanio rĩu na mahuti marĩa tũrauga ĩraheo mena protein na mena kila kitu ngĩrora mbica iria mũheani mwerekera wakwa arakorwo agĩkĩrĩra mwĩroreri wakwa TV nĩ tũrona mũrĩmi ũrĩa twĩrĩga gũcerera ena record atĩ nĩ igĩte record ng'ombe no yaingĩrire gwakwa rĩna ĩheagwo kĩna record ĩno bata wayo nĩ ũrĩkũ ũrĩmi-inĩ wa kana ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe harĩ kũrĩithia ng'ombe record ĩ bata mũno wa mbere nĩgetha ũmenye ta rĩu angorwo nĩ tũramĩheire ndume tũramĩheire mũthenya mũna na tũra expect ng'ombe ĩyo ĩgaciara mũthenya mũna nĩgetha ĩgĩkinyia mĩeri 7 ihu rĩa mĩeri 7 nĩ tũgacenjia cumbĩ tume cumbĩ wa mori kana ng'ombe ĩrakamwo tũthiĩ kũrĩ cumbĩ ũrĩa wĩtagwo dry cow wa ng'ombe iria dry nĩgetha rĩu tũmenye rĩu ndĩakinya mĩeri 7 rĩu kuma hau tũkũmĩhe cumbĩ wa dry nĩ twakinya mweri wa 7 ng'ombe itũ no ĩrathiĩ na mbere na hĩndĩ no rĩu nĩ mwana ĩraharĩrĩria gũkorwo ĩkĩgĩa mwana mũthenya wa gũgĩciara nĩ wagĩkinya tũkũrora atĩ mwana ũyũ agĩũka na tũkũmĩrora atĩ tondũ haha na ndiũĩ harĩa twanjagĩrĩria gũkamĩra rĩu yarĩkia gũkuhĩrĩria gũciara kĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũigwo handũ keheri-inĩ na ng'ombe iria ingĩ harĩa twĩtaga maternity area nĩgetha rĩrĩa ĩgakinya gũciara ndĩkanathumbũrane na ng'ombe iria ingĩ ci kũu na rĩu ningĩ nĩ wega mũrĩmi hĩndĩ ĩyo akorwo hakuhĩ tondũ yanjĩrĩria gũciara nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa ĩra progress nĩgetha ndĩkae gũkorwo mwana rĩngĩ nĩ aumire ũru na ahota kuma rĩngĩ mũtwe wĩna thutha rĩngĩ akinye handũ akuĩ na tũrenda mwana ũyũ tondũ nĩ twamũheire mbegũ njega atũre muoyo na nĩgetha agatuĩka ũteithio thutha-inĩ koguo ng'ombe wona yarĩkia gũciara ĩkorwo nĩ gũikara mathaa maingĩ makĩria ya mathaa 6 ĩtarĩ ĩraciara nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩta ndagĩtarĩ nĩgetha oke amenye ũrĩa mwana aikarĩte nĩgetha angorwo nĩ arabatara gũteithio no ti wega kũgucia wĩta mũrĩmi ĩta ndagĩtarĩ nĩgetha akũrorere ũrĩa mwana aikarĩte ũguo hĩndĩ ĩno tũraiga records ũkorwo kinya na record ya ndagĩtarĩ wa ng'ombe ũkorwo na nginya namba ciake nĩgetha ona nĩ egũkorwo akwĩrĩte the EDD kana the expected date of delivery nĩ egũkwĩra angorwo nĩ mweri 18 angorwo nĩ mweri 20 nĩgetha ũgakorwo wĩ hakuhĩ na ũkorwo harĩrĩirie indo iria ciothe cibataranagia nĩgetha mwana aciarwo akorwo nĩ ekuona ũteithio tondũ angorwo nĩ gacaũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgakĩire o ũrĩa tũrakĩire nyina gacaũ nako gakĩire harĩa gagaikara gaciarwo rĩu ningĩ nĩgetha wona karĩkia gũciarwo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gacaũ kaheagwo nĩ gĩthana kĩa nyina
na kä bata må no gacaũ kau nä kagä nä kuonana nakĩo mathaa 6 matathirĩte. Na nĩ kũgakwĩyongera kana nĩwe ũgũgakamĩra? Niĩ ta ndagĩtarĩ ingĩrikomendi korwo no gakamĩrwo nĩguo wega nĩgetha kaheo mũigana ũrĩa wagĩrĩire na kaheo na ũtheru na ningĩ nĩgetha ng'ombe ndĩgatuĩke tondũ ng'ombe ũngĩmĩmenyeria kuongwo nĩ nyina nĩ kuonania ng'ombe kũrĩ handũ ĩrĩkinya ĩigagĩre mwana iria. Na nĩguo ndonaga hĩndĩ ĩno twakorwo tũkĩrĩithia ng'ombe gĩcagi atĩ ng'ombe no ũmĩkamire mwana wayo hau nĩgetha ĩikũrũkie iria ĩkaregana iria na tondũ ng'ombe yaku ũramĩrehe iria no kinya ũkorwo gwĩthimĩra ũkona kĩrĩa gĩ gĩaku na mwana akona kĩrĩa kĩagĩrĩire mũigana ũrĩa wagĩrĩire. Koguo tugaga ĩkamĩrwo no ĩheo na bucket kana ĩheo na mũbira mũnyonyi kana kĩrĩa wĩ nakĩo bata nĩ gĩkorwo gĩ gĩtheru gĩkorwo kĩigĩtwo no nginya ũkĩrora ũigĩrĩrĩku wa ũtheru kana hygiene no nginya ũkorwo wĩho. Koguo twauga mathaa 6 matanathira ĩnyue gĩthana na matigathire 24 ĩtonanĩte na gĩa kũnyua. Aya nĩke twanjie gũkama ng'ombe ĩrĩa itũ nĩ twarĩkia kwehereria gĩthana mwana na iria rĩgũthera kuma rĩ? Iria tugaga gacaũ kanyuaga gĩthana kĩu thikũ 3 thikũ ya kana no kanyue iria rĩngĩ no kanyue iria rĩa ng'ombe ĩngĩ kana kanyue iria rĩa mũtutu karingĩrio na maĩ. Iria kuma thikũ ya kana nĩ rĩega no nĩ njũĩ thĩinĩ wa thoko ĩrĩa twendagia nĩ twĩragwo rĩngĩ thikũ 7 kana thikũ 10 iria rĩrĩ rĩngĩ rĩgakorwo rĩkĩhũthĩrwo na njĩra ingĩ no rĩrĩa rĩgũthiĩ kwenderio mũingĩ thĩinĩ wa nderi rĩkoragwo rĩrĩa kuma thikũ 7 kinya thikũ 10 no thikũ ya kana iria rĩkoragwo rĩ itheru na no rĩhũthĩrwo. Na rĩu ng'ombe ĩno nĩgetha ndĩkae kũrwara mastitis tondũ ũcio nĩguo mũrimũ ũrĩa ũgiaga arĩmi ng'ombe yaciara iraingĩra nĩ atĩ arĩmi nĩ magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mastitis. Mũrimũ ũyũ kaĩ umaga kũ kana nĩkĩ ũkoretwo ũkinyamaria arĩmi ũyũ? Mũrimũ wa mastitis ũkaga na horo wa gĩko kana poor hygiene na poor hygiene nĩ horo wa mũndũ ũrĩa ũrakama nĩ akorwo atarĩ mũtheru no agwatie ng'ombe. Ũndũ wa kerĩ nĩ ng'ombe yo nyene ĩkorwo ti theru na ũndũ wa gatatũ nĩ harĩa ng'ombe ĩraikara hakorwo hatarĩ na ũtheru kuma kwĩ mũkami kwĩ ng'ombe na kwĩ harĩa ĩrakoma. Koguo mũkami oka gũkama kĩndũ kĩa mbere no nginya athambie ng'ombe ĩyo na maĩ mahiũ kana maĩ mararu na maĩ macio kũngĩhoteka no mekĩrwo mastrite nĩgetha ũrage germs iria ci thĩinĩ wa maĩ macio. Ũthambie ng'ombe yaku ũcoke ũniarie na ndũkae gũtukania tũtambaya angorwo wĩna ng'ombe 2 korwo na tũtambaya 2 nĩgetha ng'ombe ndũgakorwo ũgĩtukania nĩ ta tauro ĩrĩa ũtangĩshare na mũndũ ũngĩ kana ngorwo ti ũguo ũhũthĩre towels ici cikoragwo ci disposable yani warĩkia ũkamĩte harĩa hagĩrĩire handũ ĩtegũ spread mũrimũ. Rĩu warĩkia kũniaria mũkamo waku na nyondo ũhũthĩre maguta marĩa makoragwo medicated maguta mena ndawa nĩgetha maguta macio makorwo nĩ mekũraga germs iria imoko ma mũkami na morage germs iria irĩ nyondo-inĩ rwa ng'ombe. Na arĩmi arĩa tũkoretwo tũgĩcerera tabarĩra-inĩ ĩno arĩmi aingĩ nĩ marakorwo makĩoya ũkami kũhũthĩra macini. Macini ici nacio ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩkũ tondũ mũrĩmi rĩu ena ng'ombe 10 hihi nĩ araremwo nĩ gũkorwo agĩcikama macini nĩ ĩrahũthia wĩra no macini ĩno nĩ atĩ yagĩrĩire nĩ gũkorwo kana nĩ maũndũ marĩkũ yagĩrĩire nĩ kũrorwo namo nĩgetha makinyanĩrie gĩkĩro kĩrĩa ũrenda? Mũno makĩria nĩ ũhoro wa ũtheru. Macini ĩyo no nginya ĩthambio na ĩkorwo ĩkĩdisinfectwo nĩ kugunania ũrage germs iria nginya iria ciĩna kũrĩa thĩinĩ na macini ĩyo no nginya ĩikare ĩkĩserviceagwo tondũ kũrĩ macini ingĩ cingĩtuĩka cia kũinja rĩu nyondo cia ng'ombe. Koguo no nginya ĩkorwo ĩkĩrorwo ũhoro wa ũtheru na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ serviced nĩ ũndũ ĩtekũinja nyondo rwa ng'ombe. Na ngona ciũria nĩ nyingĩ irathiĩ na mbere na kũingĩra eroreri ritũ nĩ marakena mũno nĩ mataro ta maya na maroria hihi mangĩenda kũmenya mataro ta maya hihi nĩ muonekaga Facebook kana gũthiangaga atĩa kana twarĩkĩrie tabarĩra ĩno mũkahinga? Nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa Facebook no ũhingũre page ya Coopers na nĩ gũkora maũndũ macio mothe nginya ndawa iria ũngĩhota kũhũthĩra nĩgetha wĩgirĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ wa mastitis kana wĩrigĩrĩrie mũrimũ wa iria ũrĩa wĩtagwo milk fever. Maũndũ macio mothe ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Facebook kana website itũ www.coopers.co.ke nĩ tũgũkorwo tũkĩmakinyĩra kũrĩa. Kiugo kĩa mũico ũgũtara mũrĩmi wa iria atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ akĩrĩire nĩ gũkinyanĩria na kinyi nĩgetha akorwo akĩgacĩra? Ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ atĩ tũrore ũhoro wa gũciarithania ng'ombe nĩyo breeding tũtigaciarithanie ũguo na tũtikae kũhe ng'ombe ndume mbegũ iria ina raithi tuhe mbegũ iria yagĩrĩire. Uramenya nĩ wĩra wahingũra haha, nĩ wĩra wahingũra nĩ biacara wahingũra. Ucoke ũrore ũhoro wa feeding ĩrĩa yagĩrĩire, mahuti marĩa magĩrĩire, irio iria ciagĩrĩire, macumbĩ marĩa magĩrĩire. Ucoke ũrore ũhoro wa disease control kana ũhoro wa kwĩrigĩrĩria mĩrimũ na mĩingĩ
kuri ta riu murimu ucio wa mastitis twari horo waguo murimu wa iria ni kuri murimu wa mathundo ni kuri murimu wa muriru ni kuri murimu wa foot and mouth mirimu mingi na nä tå gå thiä tå kä mathomithagia å rä a mangä hota kwä rigä rä ria mä rimå ä yo na nä ngatho cia mwanya nä gå korwo wä tä kä rä te hwainä wa må thä kå gayana na ithuä å taramu wa å må thä mwä roreri nä akena na nä njå nä tå gå thiä na mbere na gå cokia ciå iria tå rakorwo tå kä amå kä ra harä na mwä roreri wakwa tabarä ra itå ä gå kinyia hau no ti kå rä kia twarä kia cia ng'ombe tondå må taramu witå aranjä ra no athiä gå thiä na mbere na gå cokia ciå ria å guo kä å ria gä othe å ngä korwo nakä o tathiä harä a Facebook page ya Kameme TV Kenya harä a kayå ka må rä mi å korwo å gä tå tå mä ra ndå mä rä ri yaku nä tå gå korwo tå gä cokia ciå ria ciothe na iria ikorema mutaramu haha tondu aratwira utaramu uria enaguo ni wa gukurehera uguni nigetha ukorwo ukigacira ni gukinya tabarira hau na gutige na uge witu waine wa umuthi ati ona ungikorwo haria ugikama ukihuthira machini tathie warikia gukama na machini ukorwo ugikama runyondo ruria na guoko nigetha nawe ukorwo ugitigirira iria riothe ni wareheria haria witheme na mirimo ni njitagwo Muciria FM Murimi Digital ni tuguthie na mbere na gukurehera maingĩ megie urimi uria mukinyaniru na uria mwagiriru tondu haha ni kayo ka murimi haria tugaga turamate mugunda na tugacire muhuko raria thayo.